marauga ati ni makúnyita makauga atiriri mundu uyu ri ni anyitwo ekwo aria mativekirwo athecwo sindano hakiri ciake ithuuke merwo ni mage mwi tayari mugerie kunyita rigathi wa Gachagua kana itungati ici ciakwa ni hindi Kenya no mukumenya andu ni maheanaga ite turamukireire mwike maundu maria mugwika ni mukire muno riu marenda kuingata Chief Justice wetagwo Martha Koome ndiraugire ndakuingatwo na wona twahuha choro mumire gutire hindi tungiathwo wathani wa githuri na bishop no uga ni uhoro cio ni uhitũkĩtwo nĩkĩ andu merwo twakira tiguoya twinaguo ni kuhiga turi ogi na turi thayo na turi a Kristiano no ninge ndugagituikie kara ritho muno ati ugwakira ukaingata mundu witu na thirikari no ithio twakire atia twarehire no na ndeto ici cia irumima William Ruto amfundithitie bunge ya irumi ati mutumia na wa Catholic araruma na kanitha-ini bishop na mabatha 15 maikarite ha mbere ya atari mucera na mukundu ri